tunakosa kazi tutaiba wapi? Aya ni ategi a thamaki iria-ini ria Naivasha maiyũirwo ni marũrũ maingĩ magakanjwo marua mao ma utegi na njĩra itarĩ na ũtheri. Kũringana na ũmwe wa ategi aya augĩte marĩ na kĩmako kĩingĩ kuona matikoretwo magĩthiĩ kũmatha ũboco wao wa o mũthenya, kuona ndũngĩthiĩ gutega thamaki ũtarĩ na marua marĩa kwa ihinda rĩrĩ makĩria ma tũtarũ 30 tutihetwo marua mwaka ũyũ. Tusaidie 30 tumenyimwa malenses yetu, na kuuliza issue ya kutunyima lenses yetu wanatuambia ati sisi tutege kwa maji bila lenses. Na sisi tumeishi tukikata lenses, tunakataka kila mwaka tukirenew tunarudi 1500. Tunaumia, watoto wetu wanakosa kitu ya kukula. Tumekaa kwa nyumba. Sasa hata kukuja beach ni shida, ukikuja unatafutwa. Ategi aya marekwĩra kũrĩ na ateti na andũ marĩ na hinya wa kĩmbeca makuruhanĩtio na kwaga kuheo marua kuria moretie gavana Kiahinya kuingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Fanye rishavu kwa ministry yake. Atusaidie sababu licenses zetu tunanyang'anywa sababu ya mtu moja. Tunauza samaki, tukitoka kuvua samaki tuuzie mtu mwingine juu bibi ya director ndiye anauza samaki, ukikosa kumuuzia samaki unanyang'anywa license. Oho ni maugĩte wĩra ũyũ wa utegi nĩ wandĩkĩte imwana nyingĩ wĩra na maikara matarĩ ũndũ mareka nĩ makwĩingĩrania na ũici kuria moretie ndũgamano ĩno ituithanio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro.